Yeah. So, murori wa Farundi wa Thayu TV, karibu sana. Ndamenya tutiri na utheri muiganu kuringana na haria tuikarite tondu gukigeire nduma twi thibitari uguo riu uratuona. Giki ni gitanda gia thibitari, ino ni ndungata ya Ngai. Ndiramwiraga ira mundu ni akuamaga ona ndungata no menyerete kuhe andu kiugo kamomereria, ona ndungata ni kuamaga na maita maingi tutimenyaga ndungata ya kuama yaguo ni kuririra u kana yagirirwo ni kwaria nao. Tutuaga kana twaciumaga ati Ngai ni ekuingirira tondu ndungata ciake, no hari handu tubataraga wona ithui kukurugama ithenya-ini ria ndungata. Na riu koguo karibu sana haria hothe uratwirorera. Ungihoya kuoya link iyo, ngukwihoya woe link iyo wikirie mundu ungienda arumirire uhoro uyu, nigetha twi haha ndagika nini muno makiria. Ndona no nginya ndimuhe update umuthi ni tondu ndiramwirite ni nguroka kundu guku, na ndakiona ni wega gugiuka heane update ndimwire progress na maundu megucoka maikare nigetha tutigagikare nduma-ini muno makiria. So inyuĩ muraingira, karibuni sana. Thank you muno makiria. Nancy Njoki, Rose Praise ndakuna, Jackson Gige wa Entarara, karibu sana. Na network ni gwitikira gutwathikira nigetha ngerie kwa babatia kanyamu ke haha nigetha onekiregaga itige gututanga tutingiaga mbiru icoke tutange eni ngerie gwetha ngo njegega ya guikara nigetha utheri ukorwo ugikinya na njira njega. Good. Ndeciria hau kautheri ni karoka wega. Mundekere tondu ni thibitari na no nginya hote gucetha mitambo yakwa undu ekuonekana wega. Riu koguo Ngai ni mwihokeku iguru ria maundu mothe, na tukumwitikia nginya mwisho wa rugendo. Kenjikare na ngoyo ngohopu riu kautheri ni karonania wega. Riu utheri at least way better nokorwo TV iyo tutingiuga twi handu horu. So thank you muno Tabitha Kariuki, na wakamire ndimuhete details iria citumite ngoro ndi guku. Ni kuri mareroreire tabarira itu muthenya wa ira twina Reverend Kefas, na murathimwo muno makiria tamaka o uguo ndiragwetire muthenya wa ira kuri andu maraiguire thana maratuma ona matonete murwaru ucio komete thibitari
maraigua ndeto icio na maretikira kuruta kindu. Ngai witũ mũrathime mũno makiria, na nĩngũmwĩkĩrĩra namba ya mũthuri ũyũ kana ndungata ĩno ya Ngai, nigetha o tũgĩthiaga na mbere tũkorwo tũgĩka kaũndũ, na niĩ nĩnjũĩ Ngai ateithia by Monday andũ aya matigũkorwo gũkũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He namba ya mũtungata 0725 07 44 50 0725 074450 ĩrarutaga Pius Ndino Gachanja good. Mũthuri etagwo atĩa? Aleta te Bwana Otieno, unataka kuchomoka? Unataka kupita? Haya, pitia hapa. Sawa, no problem. Pita. Sawa. Okay. No problem. Ndakuondokea tu. Wow. Haya, tũĩ thibitarĩ andũ a Ngai. Haya, rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Pius Ndino haha ndenda tũtwarithie ikinya gwa ikinya ũrĩa gwathire na ũrĩa wĩkorete na wakwamĩire thibitarĩ na ndũngiuma na maũndũ harĩa makinyĩte. Nĩndagĩa na mweka wa kwaranĩria na administrator na nĩnjũĩ mũthenya wa Monday tũgakorwo haha nĩtũgakorwo nake nĩgetha tũtarĩrie makĩria. No ndoiga ndikuma gũkũ itamũhete update, no na tũngĩmũheaga update uma nĩ atĩ biru no nginya rĩhwo, ona tũkĩheanaga update na maũndũ macio mangĩ mothe tũndatarĩrio na ũrĩa ndatarĩrio na tũiguithanĩria nao nĩ ũndũ ũraereweka. Rĩmwe na rĩmwe he handũ gũkinyaga gũkaritũha, but before tũkinyĩte hau tareke twambe tũrwo nĩ Pastor Ndino gwathire atĩa. Ĩkĩra gaka haha tũtarĩrie kahora ũtwĩre ũrĩa gwathire nĩgetha wĩkore thibitarĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Pius Ndino. Niĩ ndarwarire kuma kwarĩ mweri ithatũ mweri igĩrĩ hau ũguo ndarwarire mweri ithatũ ngĩrwara mũrimũ wa arthritis mwena ũmwe meningitis. Aranjĩrĩte arthritis ke ũtararirikana mũtungatĩri tondũ kĩrũ gĩoka gĩkanyita ngerigwo ngagwa niĩ ndia na ndĩrona still no ũrainaina. No ndĩ at least no ndĩigua wega no ndacokeria Ngai. Okay, no ũrathiĩ na mbere kũnyua ndawa. Koguo rĩu so it is meningitis. Okay. Rĩu ngĩrwara nĩguo ndatwarirwo Mama Lucy makĩremwo nĩ gũthondeka. So what happened? Tatwĩre ũrĩa gwathire mũthenya ũcio nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ gũtwarwo thibitarĩ. Ndaumire mũciĩ o kawaida na ndiarĩ handũ, ndiarĩ mũrwaru na hanini. Ngĩthiĩ na ngĩambĩrĩria wĩra o kawaida. No gwakinya mathaa ma thaa inya kĩũndũ gĩkĩnyita, ngĩigua mwena ũyũ wothe nĩ waganda na ngĩambĩrĩria kũinaina. Tambia kũinaina rĩu hau ndarĩ rĩu harĩ na soldier hau agĩũka. Batwarĩte customer kũ? Atwarĩte customer kũrĩa mwena wake, kũrĩa mwena wa kwa Yakiwe. Runda, ũrigĩte Runda? Kũndũ kũrĩa thutha-inĩ. Okay. Tambĩte gũthiĩ kwa Yakiwe nĩguo ngĩũke hĩndĩ ya mbere. Na kũ Yakiwe rĩu nĩguo gĩokire gĩkĩnyita. Kanyita rĩu soldier moka mandeithĩrĩria makĩnyitĩrĩra makĩhurutĩra kidogo ũguo. Ngĩcoka nomo. Ndacoka nomo rĩu makĩnjĩra hũre mũtumia thimũ. Makĩnjĩra hũre mũtumia thimũ no ndia. No, he's okay. Just pass here. No ndia mũhũrire hĩndĩ ĩyo tondũ ndaikara hanini ũguo. Sawa. Ndaikara hanini ũguo kĩndũ kĩu gĩcoka gĩgĩthira. Rĩu gĩathira ngĩona rĩkĩthiĩ na mbere na wĩra nĩguo ndonire customer o hau ndarĩ. Ũguo kĩndũ kĩu gĩa kũnyita wateithio nĩ soldier. No wacokire gĩathira ũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Tondũ nĩ kĩndũ gĩtegĩoka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ kĩndũ kĩagũrire o rĩmwe. Kũu kĩanyita rĩu ũrĩa gĩacokire gĩgĩthira. Rĩu ngĩcoka nomo. Ngĩona customer wa gũtwara Runda. Ngĩtwara customer Runda na ngĩmũkinyia. Ndamũkinyia na akĩndeha. Rĩu andĩha rĩu ngiumĩra ũguo ndĩika ngiumĩra ũguo nĩguo ndokire kĩndũ kĩu nyingĩ gĩcoka oro rĩngĩ.
ngiganda mwili wothe na ngiambia kuinaina na kindu kiu gigioka within ta 10 seconds ni ndaiguaga koguo ndakorirwo ndiari hayo gutena ngari ciari hau koguo barabara yari kiria ndakorirwo ndanyita buriki na ngikira indicator na ngikora ndahota kuhingura ndirica ĩno hindi yo customer eho kana wa drop customer ndakoretwo ndamu drop okay uno gucoka ndacokaga riu hindi yo niguo riu ndambia gwikia moko riu uguo ndagira gwitana uguo ngirigwo hari na soja mari na hotel na handu hari na kiote na hoteli hau uguo magioka moka makihingura mirango yothe makienduta makienjiga hau thi makihurutira niguo na mahurutira riu uguo makinjuria namba ya bibi yako ni gani riu thimu yakwa yari na password katati ni kauka ngigeria nginaina biũ ya ngioka ngirigwo hari na andu ingi airio mokite makiona mundu nitagukua arakua andu makiona to handu akuenera matigro kesi andu amathe hau makiura othe hagitugo tu soja eri acio no maregire hau nani maregire hau nani riu makijiterera monera guguthi na mbere niguo ndokire riu gioka riu gicoka no kidogo ngihota gwikira password na ngimahe namba ya my wife ngimera mamihure makimhura makimwira makimutaria makimera muthuru wa kuria hana ndaigwa wega na makimwira riu tutungane Aga Khan na tondu nake mwene hoteli yari kuwa gioka akimera moe ngari iyo ndarutaga wira na ndaruta Uber na mamikie ku akiheana ngari yake ngikuo ni ngari yo makindwara Aga Khan hospital riu at least ngitwarwo Aga Khan hospital ndakoretwo ndambia kuigua gucoka kira nikio giokaga gacoka nyingi ukagigoka gigathira gacoka riu at least ndakoretwo ndi no mona my wife ikoro ma mbere yo utananyitũkio ni kiundu kiu ni giokaga tene asa kuguo kiambiririe guka muthenya ucio watwarite customer ucio wa Yakibe so customer wa Yakibe niguo giokire the first time gitiri gioka ringi in my life na murimu tocio nduri oigwika nona gwitu nikio ndu gitwaikene ndi ni kukiaumire tondu giokire ikiengora tondu nginya murimu ucio ndamakine ndiamenya ni murimu uriku ni gutha ndataragio thibitari ndiamenya ni murimu wa muthemba uriku riu niguo my wife magioka na magikinya thibitari makinya thibitari riu niguo riu ndiraini-ini ya Aga Khan nigetha riu thondekwo at least ndahota kwaria na ukindi makiuga ati reke ndu wa thibitari wa Aga Khan ni ciguru kana andu aria mamaruce tondu mamaruce at least ku treatment ciithe ta Aga Khan niguo riu mandwarire mamaruce andora mamaruce riu ndakinya mamaruce ndari muhutu ngigwa ndahuta ngihoka ngimara kuria kanyamu makinengira karia na mugate ndakunda ria mbere uguo kindu kunyigigio karingi na force nene muto gioka ngoro ikahura biu no ndamerie ngimera giukitu niguja ina kuja igio kanyigi kinyitikana ngiganda mwiri wothe nginaina ngiribariba riu mutumia onora kwa handikani ugire mbu nene muno na magitengerera thibitari cia mamaruce undu mama thibitari ciokire ciokire riu ihenya makinyita makindwara haria high emergency no riu high emergency haria riu he miberethi mekira mundu ya kurehe tumiruki no ti guthondeka mundu riu ngigwa hau gukikirwo tunyamu twa kuingiria maruki maniuru no gutire treatment ona iriku mambiriirie ko riu ngikara hau uguo ngikirwo tumiruki tou kindu nyigi kinyita oro ringi kinyita ringi riu nginaina biu tondu ina nata kindu ta ndagika 15 ngainaina kuga nginya ngerigwo tanacoka no giuka biu riu nikimayo biu nyingi ona uria ndainaina kirira na wandu amari hau makirigwo ni ate guguthirwo he mundu mwe oine na thibitari ino riu ndi riu akihurira thimu ya dimini wa gukore moine nake akimena ndina murwaru ya hai ngienda muthondekere niguo riu erirwo riu mandehe riu niguo riu ambulance ikomboriirwo ikirwo ambulance hau immediately kiuka riu nyau thigitoro thibitari ino riu ndi riu haya riu no akirehirwo guku ugithondekwo kuma ri nginya ri riu treatment ikiambiria kuma hindi mweri 3 na ngithondekwo wega
Godo kwega no ginya muri 16 gwa at least da discharge ro no itana discharge ro already biro ni akoretwo inenehete thutha yakorwo ni yari magangiri magana mana gwatuika ndingitho thina mbere na treatment gwathondekwo wokire urehetwo ICU ndokendetwo ICU direct na ICU cie goro ICU cie goro to muthenya muda wa mbere ciokire wa 150 the first day ciokire 150 due charges per day ICU ciari that was deposit plus the ICU charges cia thikũ ĩmwe kana to tarehe 2 usiku na tarehe 3 mpaka saa 7. Okay. To biro o muthenya yoka wiki yambataga na riti nene muno ri ICU itano ma ICU no after a few days ndarutirwo ICU ndungire horu kira ru kwa kitanda gya kawaida no itana kwa discharge mweri 16 kugwa ikaria thikũ cigana uko ndaikaria thikũ kindu ta thikũ 10 uguo kuma njuki 10 kana 10 na kindu ICU ikaria ihinda rigana o muthenya wa keri ngiuma thibitarĩ ikaria ihinda rigana thibitarĩ nitha tutingihota guthii na mbere na guthondekwo ndaikari thikũ ya thikini 10 na kindu uguo ri wa urike muthenya uria wa admitro kwa date k kwa date 3 na wa discharge date 16 na bill by the time wa discharge wa ribishana discharge wa yari magana mana make ngiri magana mana make ndo don't forget this is a private hospital koguo ake discharge kuma date 3 na nigetha discharge date 16 a discharge gotone muhonu utigwa a discharge gotone muhonu koguo nikyo giatumaga discharge right haya niguo akinya handu ha ku discharge na mutiare na namna besha mutire ni tumana nyuko admin na twarangia ndeto icio na gwituika ni mugukigia na mutigere besha koguo definitely mundu tari besha ri athiaga akeyaria kwi administration akamera riu kuhana guikaire na tutikire besha koguo gutiagire na option ite tu ni rajite karo book no ko kangionekire na geku kari na roni koguo karo book no ko kangionekire na kari na roni so there was no alternative ndacoka ndero ni thibitari ati ni gwathire gugikwo fundraising na gikionekana tubesha tunini so fani besi kana irihitwo tiga ici twari ho muthi so far sirihitwo 166 ndawa ni twagurite kuna expenses twahotherite cia kando ya NHF ni twamirihirite meri okay fine undu mwe understanding ni ati NHIF ya ordinary active so that is one thing undu ucio ni undu mwe wari wa maria mama mesire NHIF they activated koguo haria mame activateire ya hotire tu okureha ciringi 10,000 is it true ya hotire okureha ciringi 10,000 tondu mati activated na neno na tareke ndimwire mogwati mama maronekana ku tondu andu ni maregire kurihaga NHIF tondu matirarwara true or false ugakora andu ingi matirihaga NHIF mundu na kandi no ndamirihaga riu gakona atiriri NHIF yahotire kuriha ciringi ciringi 10,000 haya after gwika fundraising ri ni amateithiririe gukiactivate NHIF ino na kumarihira ngirisho 160 ngiri komi peke no si NHIF ya tutiriga NHIF turiga fundraising ni hotete kumuteithia kuriha NHIF uguo niguo ndiramin kuriha NHIF nigetha mume activate na also kugura dawa na still kuriha ngirisho 166 that is inclusive of WhatsApp group iria makehothithetie na kiria mekire thini wa kiria monie thini wa fundraising is that true magigikinya handu magikwama logbook ndingihotheka ni nyite ngari yari ya roni ngari kaida yari ya roni no he karoni ndoete he karoni woete na logbook ndarihaga okay ngari yako as we speak ngari ruweho karoni kau riu ndari na mundu ucio kiamba gikarugamia koguo that means no we na logbook na logbook that means gutire logbook ungiarehire ningiarehire taito mwari nayo
taito nayo ndiari na document ndiari kia ndiari ndiumite riu koguo mutia ina taito mungihota kuneana kiu nikio giatumire makuame guku mwiroreri I understand hindio mekaga fundraising nimo igite nimekuona mbeca na thibitari ikiamba kurugamia bill yarugamia ihinda rigana atia is it 2 weeks maja 2 weeks ni mambite kurugamia bill for 2 weeks riria rigu wakiagire namuna tondu thibitari ikurugamagiria bill nigetha uthio kahange wakionekana gutire na namuna ri na gitanda giki nigibataire guikorwo kina patient na patient wao ndari eherio atwarwo ati handu hangi kugo tondu tuthe ni ndataririo no tondu mundu gwitwo admin ni mugikuyu ni agoka ha muthenya wa mandi nigetha ataririe maundu macio mothe na nie ni andaririe hi can I attend to the patient? Yes pitia tu hapo nyuma pole. So uguo niguo kuhana na nikio gitumite bill yao ikorwo inenehete muno makiria but ndari na thibitari one bill ndibataire gukira hau yaguo ni kurugamio nigetha twethe aja gitanda giki nikiaguo ni kurihirwo na daily basis niguo ndero reason being hindi ya thibitari yarekereria discharge report na yatwarirwo NHIF nigetha marihe kiria mekuriha any other bill yukaga after discharge report yarekererio ikoragwo ikiuga NHIF ndingimikava NHIF ikavaga haria discharge report yarutirwo ya thibitari niguo twero na mwanyito horo cio koguo ri I understand this is a private hospital na number 2 ndanyita patio ya mundu anarikia ku discharge na report yatumirwo NHIF that means gotiri kindu kingi NHIF ingihota gukava kia murwaru ucio wona ikara guku rukoguo excuse aya okay fine rukoguo nikyo gitumite bill yao ya bate oguo makiuma yaguo nuko ikindu 400 riu tondu rangi akihotire kuma tondu gutire kindu maneana matinaneana taito matinaneana logbook gutire kindu mahotire kuneana nigetha kirugamirire bill nigetha moime magacarie nikyo gitumite akorwo ari kundu guku itiguo twero riu kai uguo niguo gukihana na tondu ni njui ni tukakona madam ucio ndamwira ni wega apia ha nigetha ataririe andu uguo nigetha mahote ku understand process iria ciothe tureciragiria cingiekirwo ciothe ni ciageretio na magakinya handu magatura logbook ndingineano taito matire kugukaga anja na riu thibitari ndingi kurekereria tai kindu onanitie kana kindu ngimatigera nigetha mahote gukurekereria wita murwaru riu hau niho haki makorete bill igithie na mbere na kuongerereka no ndamera ni kurugamio until twethe anja na tamutugo ni ndero thibitari itirugamagia bill unless gukorwo kwina mubango urekika he family wakuga in the next 1 week or 2 weeks tuko tukirehe mbeca ici otherwise ni kwarugamitio hindi 2 weeks na ria magire mubango uroneka thibitari gicokia system wini koguo thaici tundu ni turoereirio ndu uyu nditwina mwihoko ati undu ucio ni gukorwo ugikika na ni njui Ngai ni agututeithia tukuona mbeca icio na through kugweta undu uyu muthenya wa iratu andu ni mahotete kuheana ciringi ngiri 74,000 tamaka oria tu ndiragwetire riara-ini ni muretekeria kuheana ngiri 74 ona mutekuona murwaru ni marahotire kuheana ngiri 74 ni ndamwikiria namba ya mundu gwitwo Pius tugiuka ha muthenya wa Monday on Monday tugacoka haha na nigetha ndoiga tu ndimo update uguo ndiguka gwika fan drive no ndoiga tu ndimo update so ningukite kwaria na thibitari nigetha hasari menye niki giki gitumite bill no ya batio na murwaru ni ahonire na ario thibitari but kwina procedures iria murwaru afuataga nigetha discharge number 1 ni agwo ni kuneana kindu kingi murugamirira hindi iyo egukorwo enja nigetha athie gacarie mbeca kiu ni kiagire na hindio mahetu hinde uria gugietha ni mahetu time ya wiki igire bill ikirugamio nigetha mabe macarie koguo twarikane na thibitari bill ni kwamba kurugamio nigetha hindi no irugamitio tukorwo tukihanga na nigetha Ngai angiteithia mungitikira gutuhe mbeca tuhote ku release baba itu haha muhunjia witu nigetha athia gatungate koguo ri ndenda gwikira namba yake haha nigetha muthie na mbere na gwika kaundu na Ngai ni akumurathima tucokere namba 0725 0725 07 44 50
Pius Ndino Gashanja niguo 0725074450 iyo niyo namba ĩrĩa ngwitikira muhuthire nĩ njũ ndigwikara rĩera-inĩ muno tondũ ndigũkaga gwĩka fundraiser ũmũthĩ tondũ nĩngwendaga thibitarĩ ikorwo ya wĩ atĩ nĩ tũreka ũndũ ũyũ no onokorwo nĩ yatũhe space before gũkinyĩte hĩndĩ ĩyo Monday be assured atĩ biru ndĩgũkorwo ĩkĩongerereka biru nĩ ikomba kũrũgamio nginyagia tũke nao haha mũthenya wa Monday tũngĩtĩkĩra kũnyitana moko biru thaa ici nĩ ndũgamie gũtirĩ biru ĩgũkorwo ĩgĩtara nginya tũke Monday tuge kinyĩtie ha na nigetha tũmacuye atĩ mbeca icio nĩ kuonekana within shortest period of time na nigetha mũthuri ũyũ kana mũtungatĩri ũyũ ainũke kũrĩ family yake na ndĩamwĩta mũthuri tondũ nĩma nĩ mũthuri family yake na mũtumia na ciana ithatũ ndikana mũtumia akũra nja ciana cirĩga ũga kũrĩrĩra haha mokĩte amakĩrĩra mũno makiuga tũinũke kandũmica family yaku nĩ mamicaga mũno kwanja muno sana kanitha waku wĩku kanitha wakwa wĩ harĩa Umoja 3 Umoja 3 nĩguo nĩ horĩ Umoja 3 ĩno yakwa maĩ kana kũ yakwa maĩ na hau nĩ mũhunjĩte Pastor Mora tũigire kanitha nahau Pastor Mora njino koduma yakwa harĩa Fellows rĩu hau Umoja 3 kwa maĩ wĩtagwo atĩa kwa itagwo Great Impact of Nation Great Impact of Nation okay rĩu rĩ the current bill nĩ ĩrĩa tũratũmĩrwo mũthenya wa ira ĩroka 1 million rehe nyamũ no ũrandũmĩire mĩrute haha tondũ thimũ ĩrĩa ĩroya nĩyo ndeke ndĩmatarĩrie ciĩgiĩ kĩrĩa nĩgatũmenya twĩkũ hingũra bill ĩyo na tondũ nĩnjũĩ nĩ andũ megũthikĩrĩria ona icio cihũthĩkire ũmũthĩ itigũtarwo niĩ njũĩ bill nĩ ĩrĩa ndĩraheirwo by yesterday ĩrĩa ndĩratũmĩirwo by mũthenya wa ira na nĩ ũrenda tũhingũre rokaga mirioni ĩmwe mũndũ gwĩtwo Elementiana Mwoki nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo administrator nĩ agoka haha mũthenya wa Monday na nĩ andarĩria atĩ he hĩndĩ mamĩrũgamĩtie for 2 weeks na marũgamagia tu o hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru na family yoiga iheo ihinda ikorwo ĩgĩetha mbeca rĩrĩa yaheirwo ihinda kĩrĩa kana gũkĩaga ũndũ ũreyumĩria hau nĩho mamĩcokirie tondũ mũrwaru nĩ arahũthĩra gĩtanda na irio ciao na indo iria ingĩ koguo bill yothe rĩ ĩroka mirioni 1,32,724 haya weheria mbeca iria marutĩte 161 igatigara 871 thaa icio ngĩeheria ngiri icio twarĩ ciarĩ thiti icio ici receipt mbeca icio iratũmirwo ira twamba gũka gũcirĩha tumezilipa nigetha muone hena ũndũ ũrathiĩ na mbere twerwo thibitarĩ nĩ endaga kuona ũndũ ũrathiĩ na mbere makĩrũgamia biru no ti marũgamie biru na gũtirĩ ũndũ family ĩrahanga well but nĩ njũĩ nĩ agatũhe details icio na nyingĩ mũthenya wa Monday wona ndoka haha but before then no wega gũtũmaga kĩndũ tũthiĩ na mbere na kĩrĩa kĩroka tũrĩhĩte ta rĩu ici mũratũmire mũthenya wa ira thutha wa kũmũkaĩra rĩera-inĩ ona mũtonete mũthuri ũyũ mamwetĩkĩra kũruta 74 ira ona tiga drive tũrekire no kũgweta ndĩragwetire mũratũma cirakinya 74 na nĩcio ici twarĩha mũthenya wa ũmũthĩ ĩno rĩthiti ĩmwe na 72,800 na ĩno ĩngĩ 1,200 koguo bill ĩno rĩ 871 sorry ici 871,000 sorry urute 74,000 ciatigara 797 icio nĩcio mbeca iria tũrabatara gũkorwo tũgĩkiria 797 rĩu koguo ũguo nĩguo kũhana mũndũ gwĩtwo Nancy Njoki witũ kanyamũ karĩa Ngai witũ egũkũhotithia rũgama na ndungata ĩno na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo gĩkaguo nigetha ĩkorwo ĩkiuma thibitarĩ akoretwo gũkũ kuma January 16 rĩrĩa abataire gũkorwo akĩdischargewo na tũngiuga aume gũkũ no twĩtĩkĩre kuga guo na nĩ njũĩ mũngĩtĩkĩra ũndũ ũcio wĩkĩke kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia korwo nĩ 2,000 wa 3,000 wa 1,000 wa 5,000 nigetha mũtungatĩri ũyũ akorwo akiuma thibitarĩ ithuĩ no tũigua tũrĩ akenu niĩ ndiuma nyingĩre live nĩ ndacokera rĩngĩ ndiuma nyingĩre live ndoka tu kũheana update yo tondũ nĩ njoire time yakwa ndoka ndaikara thĩ na admin wa thibitarĩ nigetha ndarĩrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru gwatuĩka nĩ ekũdischargewo rĩ na arĩa dischargewo January 16
kiria gitumite akorwo igitwe ihinda riu riothe mbeca ciongagirira ri niki nigetha amenye atiriri how private hospital works na public hospital ri wakaga at what circumstance mundu ekoraga ati ni ikara thibitari na ni abataire ku discharge onokorwo ndai na mbeca ni atia gwikagwo na ni juni agoka ha muthenya wa mande nigetha tutaririe patona guka muthenya wa mande na bai hau ikira kiria ngai itu gukuhotithia na nigetha tuhote kurihithia kana tuhote kurihithia Pius Pastor Pius bill yake na nigetha akorwo akiuma thibitari na undu ucio gukorwo ri mwega. Namba ni 0725 074450 0725 074450 ikuruta Pius Ndino Gacaja gukite kumuhe update yo na nigetha muthenya wa mande wona tuoka haha tuheane details icio na njira nene na nigetha Ngai witu angimuhotithia muthie na mbere na kuririkana pastor witu haha na juu mbeca icio ndikuonekana kwa hinya wa Ngai. NHIF ndikavaga mundu arikia ku discharge na nikio mbeca icio citangihota guteithika tutangihota guteithika through NHIF ni gukorwo ihinda riu akoretwo guku ritingihota gukavwo ni NHIF tondu already discharge report ni arikitie kuma ngwihoka ni twaiguithania. Thank you muno. I have done before and I'm doing it again. Thank you muno Nancy na aria ngio the meguthi na mbere na kunyitirira ndungata ino Ngai toro kurathima Ngai toro kurathima ukinyitirira ndungata ino na nigetha ahota kuma thibitari. So mwitikire kumunyitirira nigetha ahote gukorwo akiuma thibitari na Ngai ni kumurathima mugika uguo. Koguo namba yake ni ndaheana hau 0725 074450 iyo niyo namba yake ikuruta Pius Ndino Gacaja na Ngai tu ni kumurathima mugika uguo. Tugukinya hau gukita tu kuheana update no thie na mbere na kuika uria mungihota na nigetha tuone mutungatiri akiuma thibitari. God bless you so much. Asanteni sana.